Atengeri Michael Njenga na Lydia Njeri ni ahotani eru a ikerekare 13 ria Henry Wanyoike Hope for the Future Run ihenya riria rigukuhariirio mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Njenga uria urikirie ihenya riri na ndagika 25 ahoti atengeri ta Vincent Boit uria urikirie namba 2 guku Duncan Manyara akirikia wa gatatu. Njeri uria kwenyeraga ihenya riri kwa rita ria keri nake arikirie mbere ya Pauline Wangui na muruna Esther Waweru. Ahotani Njenga na Njeri ni mainukire kimanjika gia ciringi 15,000 huku namba 2 akiikunukia kimanjika gia ciringi 10,000. Na tena wanariadha wenye tulikuwa na wao ilionyeshana kila mtu alikuwa amejiprepare kwa hii race. Itanya ria ihenya riri riuma kuheana miti kuri andu aria mari na wathe wa kuona guku bururi-ini. Kugena kuo timu ya Africa Beach Games ni aneirwo ni National Olympics ya bururi-ini kuria mathako magakorwo bururi-ini wa Cape Verde kuma mweri 14 nginagia mweri 23 mweri-ini wa gatandatu. Bururi wa Kenya ni ugatuma timu 7 cia mathako matiganite ta marathon, kiteboarding, gutwarithia gataru, beach volleyball, beach handball, beach tennis na gutubira. Makiria ma mabũrũri 50 ma gũkũ gĩtarũ kĩa Africa nĩ magatũma timu ciao kũrĩa kũratanywo makiria ma athaki 1,000 gũkorwo makenyita itemi mathako-inĩ maya. Tondu twina mathako ma Africa yothe maria meko magithakirwo kuria icua-ini cia Cape Verde na kuma Kenya kiama kiu kia Olympic Committee ni kiatuma timu 9 guthi mathako-ini macio. Ngiribotera metha mathako ya Kameme TV ni Ndara wa Gateri.